our studio umode tuna data ya goma atatuambia fenye alifikiria kutoka Kenya akakuja kasi Saudi mpaka amefanya kasi mahali amefika anafikiria kufanya nini nini amefanya karibu data ya goma salimia angalia ile kamera na salimie. Okay, first of all, thank you for welcoming me. Not only to know for Deto, whenever they tell the Tawada Tayagoma, na Osiaroja, they talk or it or in the Akimede, Korea, Rari location. So, as you can advise our location, but here you told me Tarai location. Na Gigekerwoko, na Gesiaro, na Gigedomeroko. Na gini hiyo wano ni dagi kulide na agi kegimara kisoka gigia na musie. Na lida dagi hiyo na kihiko kihiko ya kwa kigia na madhe gedege. Na... Ok, ok, tuta na vimu no, data ya goma. Ok. Weda oku uria kiuria. Na nidira hojana ni recho joki kumara likimede. Weda oku uria terele data ya goma. Kwa dhiria teanege za we siria na ugena we siria. Ya goka Saudi Arabia gutukuma na uri urutite wira ya ni na wesiriria ti akwita ritwa riri data ya kuma. Okay, ah leke tuge nya benjo ki ki bia kwiritwa ni undu wa mathe na maria mothe kure tongereire na igiga kinya hau dakinyire tondu ona ritwa riu ndire itire thutha wa goka Saudi Arabia na kuruta mawira na mathe na maria ndatonganire namo ni hondonire uri ngai anduireire bara nyingi. Na niyodo wako doelira bara isho gyo na bara isho siyo the ona sioka siroka iga data. Na hau neko dao nilele tuwalule jagiride ni ya kueta data ya goma. Netuado neta kumaanisha data ya goma. Mifago yode ya goma igikurori mufago kana uharele igururi ya kwa wode udata gira jira. Na joke kiolia kibie giri ya kere kia urajo ulia niki gira tomile deshi gie kukakutu kuma Saudi Arabia. Mekejuge nyodo amade na mari ari ngina ringi wana hika ugacoka gate kihiko gya kugiga thukana mundu ni akoragwo na mathina maingi muno ungigagia na handu ha kunyitira na nigetha uhote gutwara na muturire ni tondu hau tiho kuga ni mwisho waku ukinya na kwa ni ndagira na riciria after haria ndi karaga ngai ni ndathimite ndahotete kuruta mawira makwa wega na ngai aka akanyonekanira. No ni dakinyire handu ngiyu indo ciakwa na ria ndiyu indo ciakwa hindi yo ndi Kenya ni hondagire na ricira gutura ndire kindu ndire na kindu ndina kio mokoine na ngiyu kwa za miara mano ku Saudi Arabia. Okay, ne to ke igwa data ya goma ni maundu acemanitie na mo maige marito muturire ine ni getha esirie kwe ikinya oke Saudi Arabia. Okay, wa kinya Saudi Arabia wa bereirie wira atia na yani gitonga gya kuri mona ni rena ki atia. Okay, nita haisire ndege kuma Florine wa Kenya na kuria ndokire andu ito na mateko menya ni ndira ka Saudi Arabia ni tondu ndaikaraga muturire wa kuikaria na kogo na ngitwa matua ma ka Saudi Arabia ndire mundu ito ndahotire kumenyithia ni ndiroka ni tondu ni mangiagiririe njuke ni undu wa wendo wa uria manyendete naguo ta family ito. Na kogo riria ndahaisire ndege ni ndokire na ngai agĩkĩhe thabarĩ njega na ngĩgĩkinya thĩinĩ wa Saudi Arabia na rĩrĩa twarandire ndaikaire kũndũ ndaikaire kĩndũ thikũ ithatũ na nĩ kũndũ nĩ twakĩheagwo irio cia kũrĩa nĩ twakaraga wega na nĩ ndakoririe Kenya ngĩkuo na mũthenya ũyũ wa gatatũ nĩguo ndokire ngĩtwo na tũgĩikũrũka ngĩkĩoywo nĩ ngari cigĩria cimenyaga ndoywo nĩ ngari ĩkĩngĩrio ngari-inĩ na rĩrĩa ndaingĩrio ngari-inĩ nĩguo ndacokire ngĩkora mbathi-inĩ. Nĩrĩa ndekorire mbathi-inĩ nĩ ndatuokire rũgendo rwarĩ rũritũ mũno ũtukũ mũgima na mũthenya ũyũ ũngĩ mũgima nĩ tondũ kũrĩa nga ndarũndĩirwo ndagũire kuma Kenya tikuo ndarĩthiĩ wĩra kwoguo nĩ ndokire na mbathi mathaa marĩ maingĩ mũno na nĩ ndathĩnĩkĩire mũno kũu ngari-inĩ nĩ tondũ one thing ndioĩ kwaria gũtirĩ mũndũ ũraria nake ndĩna nguo itahana arĩa angĩ kwoguo ndĩrenda tũhiũhahiũhie nĩ ũndũ wa mahinda tondũ mathaa matiratwĩtĩkĩria na mĩtambo nĩ getha tũigue mau mangĩ ngwendaga gũkũria wakinya rĩu no ayo nĩ mbathi tũtue nĩ wakinya rĩu kwa mũkwandĩki wambanĩrĩirie atĩa na wĩra na introduction ruga yao ndũĩ rĩngĩ nĩ moĩ ruga yao. Okay, rĩrĩa ndamũkĩrirwo ona gũtuĩka ndakinya kũrĩa ndaigirwo nĩ mbathi nĩ ndarĩrire maithori maingĩ mũno nĩ tondũ ndekorire ndiramenya kũrĩa ndĩrathiĩ na nĩ ndatigwo nĩ mbathi na mbathi nĩ yathiĩ
na agikora mundu aikarite hau thi na ngimuria akioya passport yako agithoma githiha ndo akioria na gitonga giakwa in short gigioka na gikinjoya na riria kianjoire kianjikira ngari ni twagikinyire gwake mucii na twakinya gwake mucii ni ndagikorire mutumia na ngikiambaniriria na wira hau hau gikionio horo wa kuruta mawira na ni ndakigeririe kuruta otoria ndendete ni tondu ni ndarutaga ngoro ya wira na ngoro yendete no mucii ucio wa no acokire ukinditukira muno na ngikira moni kuruta wira mucii ucio ni tondu ni gwakinyire hindi kinya ndahuragwo mbara cia muno ni twakiigua muturire ti muhuthu thata ya ngoma ni nginya ni ahuragwo ni gitonga giake ungienda kwira mundu uria yani kana kuma hau ri wacokire ugithia atia nigetha tumiririe mundu uria ringi ukite wira na ni arateswo na ni araherithika wacokire gwika atia nigetha riu ukore hari uri ni hori undu ingienda kwira mundu ta ucio ni ndimwire ndakana kwe ngoro ni tondu ona ni after kugerera macio mothe na nikio ndeheire ritwa riu ria kuga ati mibango yothe ya ngoma ni thataga ona ngigeria kunjukirira ni tondu ndari mwana ona gitonga kiu ni undu wa mathina maria mandehire tondu ndoire marakieko gia guthi gutenja na ndoya kio ngikia nguo ino ya onjiru hau thiini na ngiumira na bara ngiuga ngathi o kuria ngienda gukwira na ni ndathire ngiikara handu haka gukinyumba ngitonya kuu thiini itoi kana ni gukora ki kana kitari na no riu ndari na courage ya gukorwo ni ndatukanite na mathina maingi muno na inegene na kwaga kinya kuheo irio na hau na hau riu ngicoka ngiumira ni ndaumerire ngithie na kuu bara after gwikara ta mathaa matatu hau kinyumba-ini kiu ngicemania na mwana kiu umwe ngimuria ngimwira ndirenda kuinuka akinjuria kana ni nguthie ndirenda kuinuka kana ndina indo ciakwa ngimwira ni ndawete passport yakwa akinjira iyo ndingindeithia akinjira ni kunjitira thigari na thigari niguo ciokire na ikinjora kindwara police station okay kuma hau riu uyu ni thigari gwacokire gugithia atia nigetha riu wikore wi muturire ungi uria utaturaga kuria thiini riu wi nja na ni urathukuma wega nduri na stress uguo na ni wirugamitie ndathiä kåu nä ndaikarire må thenya å yå ngä ngä tonga gä akwa gä gä two na gä gä å ka gä kä njoya na rä rä a kä anjoire gä kä njoki oro må ci oro o å rä a å rä a na nä ndarä na ruo rå ingä må no tondå nä ndaregete kinya gå coka kå ingä ra ngari-inä yake na ngä gå thwo na iteke nä må thigari na rä guo ndonire rä u ndirä na gwakå rä ra kä gä tä kä ra kå haica ngari na ngä coka o kå u gwake no nä ndamerire niä ndirenda wä ra rä ngä kuo ndirenda kå inåka na nä guo ndetheirwo må ciä kå ndå kå ngä ngendio må ciä wakwa wa kerä okay rä u nä wakendio må ciä wa kerä gwathire atä nä getha rä u wä kore å raruta wä ra nja ndarutire wä ra å cio kå u kwa ihinda rä a mä aka ä rä na mä eri ä tano må ciä rä a ndendirio na ngä inå ka vacation no rä rä a ngä inå ka vacation nä ndacimanini na kenya ngä airport na tå kä aranä nao na nä o maheire advice ya kå njä ra tondå niä nä ndaiguaga ndiganä tie gå thå na makä njä ra wainå ka må ciä ucio tiga gå coka ona å cio ndendirio nä tondå ndarä ona mathä na tondå ndiaragia na andå aitwo andå aitwo na ngä inå ka matiå nä ndiraainå ka tondå ndiarä thimå na koguo makä njä ra wathiä tondå wä na bata wa gå thå koma å coke no na wacoka å getha njä ra cia å rä a å kauma kå u å teithä ke na mwena å ngä wainå ka nä guo nä guo wacokire å gä coka kana gwathi ä nä ndainå kire vacation na ngä korwo na ihinda rä a rä rä ega ona korwo vacation yakwa ndiamä kä nereire må no tondå ndainå ka nake maä mam nä å ndå wa kå maka tondå mä aka ä yo yothe ndaikarä te mä aka ä rä na mä eri ä tandatå maä mam ndanjiguaga handå ndiaragi na thimå koguo nä yarä ta shock kwä maä mam na akä rwara na gä koma thibitarä na koguo niä na ndiakä nereire vacation yakwa tondå yarä ta kå treat mami nä tuge rä u nä wacoka Saudi Arabia wacoka gwathirie atä nä getha rä u ume nja må tå rä re å yå wa nja ndacokire kå u ngä ng'engana na å ngä mera no kinya mahe thimå nä getha njaragie na bamä rä yakwa nä tondå nä ndatiga maä mamwe må rwaru na nä guo maheire thimå mahe thimå nä guo ndambä rä irie å kwaranä ria na arä a twaragia nao airport na nä o manjetheire njä ra cia å rä a mangä hota kå nduta kå u na rä u kwa ihinda rä rä no njä re ngai nä wega nä tondå nä andoranä irie nä ndathire kå ndå kå ngä kå rä a rä u tå kå magä ra itarä na stress na kå ndå nyendekaga na kå ndå ngoragwo ngä tä ngä te na wä ra wa å ngenda kwä ra atä a må thikä rä ria å rä a å ragå thikä rä ria thaa ici å ngenda kå mwä ra life in Saudi Arabia ti hå thå nä challenge na nä nditå
ongera kumomereria atia na ni kuri muturire ongi mundu ni okahakarituhirwo na ugathi muturire ongi ongenda kumera atia rora kamera one thing igenda kwira mundu uria wi hau urehaririria kana wina riciria kana ona mundu wi ho arahinyiririka ni ayumiririe ni tondu one thing gukomenye tita gwito kuria uri na thina uria wakurutire kwanyu kwoguo wi umiririe na Ngai agutemera njira nawe haria wathi urute wira tari waku nigetha nake ngai agakurathima na agakutoranagiria bara na mifango yothe yako megagithataga ngai agakurinda agagutiragirira okay ngai akurathime na ta yagoma ni twaigua mathina manya tunganite namo na haria kinyete na ngai ni amurathimite aria me Saudi Arabia mararuta wira mena mathina ngai no aria ukana matoranirie na mathimu turire ucio ngitatha ta yagoma Netogo zito kemore hagira maodo matiganete, ado mianya mianya na madhina maria magereire. Netogo zito gekiraga, togekiraga, subscribe to our subscribe. Thank you muno mutikereria to subscribe re. We like you, we want you. Zata yago ma netogo kuhe kiheya, niudo ginya wa ila kurare farentai. Na nipole, ni maria magereire, kaya kura adime. Okay. Welcome. Hey. Welcome. Hey. Thank you. Thank you for watching us. Mwai gwarea mutara wa Saudi Arabia ratu tuwara. Na nituraki nerela ganyo doa maudu maraturaki nerela na maraturona. Na so far we can thank God tuge gaini mune nerela ni mwega. Ni uha uwa tukinyetie. Kwena adu ingina kuuja mahinyiririkete, personali ya Veronica Meringo. Kwena maudu maigitu ragerera na kwena iritu ingi marigo mahinyiririkete mitorele ini yao. Mwiritu uniki onereri ya teka idatika na giri ya mudu na gaini wa kuehokeka. Na giugani okogea, ona maudu magi kuigihira na makuritu hile. Ida nekinya ga akuradima. Nitoa kushokeri ya gatha, ni odo interview yaku, na nitoa kushokeri ya gatha, ni odo wako neko omuze. Mwudhe nyongeni toko murehera mudu uge, welcome to our studios. Yes. Subscribe to our YouTube channel. And God bless you. Subscribe.